Kwa ihinda aikari a kaunti ya Garissa makoretwo makĩhoya thirikari ĩmateithie kumana na thĩna wa wagi wa maĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmaritũhĩria mũtũrĩre amu matikoretwo na maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ kana ma kũhe mahiũ mao thĩna ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrwo nĩ wagi wa mbura. Nĩ ũndũ wa kĩrĩro kĩa aikari a rũhonge rwa Red Cross nĩ rũrugũrĩtie tabarĩra cia maĩ kaunti-inĩ ĩyo, mũbango ũrĩa ũkinyanĩirio na itanya rĩa kũninĩra aikari a thabarĩ cia kũgĩra maĩ rũĩ-inĩ rwa Tana, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana ũkoretwo ũkĩiga aikari aya ũgwati-inĩ wa gũtharĩkĩrwo nĩ ing'ang'i. Because of drought, we are also supporting and working with the different stakeholders to ensure that communities can be able to have water that can help them do even their own agricultural activities to ensure then that they are not food insecure. Tangu ilileta hii maji na Red Cross tumefaidika sana. Nashukuru sana kwanza, watoto walikuwa wanaenda mtoni, kuna mamba, watu wengi walibeba mamba sababu ya maji. Nĩ tabarĩra ikumĩtio nĩ aikari a mwena ũcio makiuga rĩu nĩ magũtiga kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko kuona hau kabere marakoretwo makĩnyua maĩ ma rũĩ. Oho nĩ tabarĩra igũkorwo ikĩguna thukuru na thibitarĩ na njĩra nene harĩ kũgacĩrithia ũtheru mahinda-inĩ mothe. Na tulikuwa tunakunywa maji mtoni ikiwa chafu, sasa tunatumia maji safi. Tunashukuru sana. And it's also not just about our water, but also good quality and safe water. So we are supporting in many other communities all over the country, even in schools, to be able to put up hand washing facilities. So from a health perspective, very important, prevention of cholera and other diseases. So it's very key for us within our also our health interventions. Mwandĩki mũnene wa Red Cross augĩte tabarĩra ici oho irakinyanĩrio na itanya rĩa kũnina mbara iria ikoretwo ikĩyumĩria gatagatĩ ka aikari a mĩena ĩtiganĩte kaunti-inĩ ĩyo nĩ ũndũ wa maĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Tutawafukuza. Tutawafukuza.